Itora-inĩ rĩa Nanga wodi-inĩ ya Kakuzi Mitubiri tũrekinyia muciĩ kwa James Mwangi wa Gĩthua ũrĩa ũkuĩrĩire bũrũri-inĩ wa Iraq kũrĩa athiĩte ithũkũmo etarĩ gĩtarĩ kambuni-inĩ ĩmwe ya kwenja maguta. Na gũkũ tũrakora andũ a nyũmba na arata magĩthiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ gĩake kwa ihinda rĩa kinya mweri ũmwe rĩu. Gĩthua wa ũkũrũ wa mĩaka 35 aumagarire nginya bũrũri-inĩ wa Iraq mweri wa 6 mwaka ũcio ũrathirire kũratuĩka arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũnogora mĩkiha macini-inĩ ya gũteng'era nĩyo treadmill nĩguo agũire na agĩtihio ũru mũnyiginyigi-inĩ wake. Postmortem ĩrĩa matuĩrire mwana witũ nĩagĩire na internal bleeding na nĩyo yamũragire. Kahĩĩ kau gake gokĩra kanjĩra mama cũcũ na miss baba cũcũ sikumficha, nimwambia ukweli baba alienda forever lakini tunangojea mwili wake. Akoretwo akienda gwaka na twarĩte nake na gaita material as you have seen how ija. Na rĩu ona thengia wa kambuni ĩyo Gĩthua ararutagĩra wĩra gũkorwo ĩranĩire kũrũgamĩrĩra ngarama ya kũmũhũndũra na gũkũ bũrũri-inĩ. MCA wa wodi ĩno ya Kakuzi Mitubiri Stephen Mugai wa Kimani na andũ a itũra morĩtie minista wa maũndũ ma nanja ya bũrũri Musalia Mudavadi kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria kwandĩkwo kwa irũa rĩrĩa rĩrabatarania kuma ũbarũthi-inĩ wa Saudi Arabia gũkũ Kenya nĩguo rĩkinyĩre ũbarũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia na gũcoka kũneanwo Iraq nĩguo mwĩrĩ wa ndagĩtarĩ ũcio ũrekererio famĩlĩ yake ĩhote kũmũhurũkia na ngoro ciao ihorere amu ningĩ Gĩthua ũyũ ũhurũkĩte nĩerĩga ningĩ gũkuithia mwana wake. Tũtiramenya kana nĩ mandĩkĩtwo no nĩtũrerwo nĩ mandĩkĩtwo na magatũmwo embassy ya Saudi na rĩu hau tũtiramenya kana nĩ kwandĩkwo mandĩkĩtwo kana ti mandĩke kana me hau rungu tũtirakũrana nĩkĩ tondũ arĩa ABC project nĩ maratwĩra nĩ marauma kũrĩa marĩ kambuni-inĩ na ĩkũnene tondũ nĩ ya kwenja maguta ĩgoka ĩkarora maramĩta home nĩ tũrathiĩ home kũrora kwĩna kwĩ marũa makinyĩte maitũ tũgakora gũtirĩ. Tũngĩenda kuga gateng'erio famĩlĩ ĩkĩte ũrĩa wothe ĩngĩhota gwĩka hĩndĩ ĩrĩa metirio marũa mathiĩ me hard copy mandĩkire marũa makĩmekĩra paso-inĩ na magĩthiĩ magĩtigĩra nĩ makinyĩra mũmwandĩki. Ũmũthĩ ũyũ tũrerwo harĩa thirikari yaingĩrĩra no haragĩa no gũta ũgatuĩka marũa matirĩ marakinya. 12 January ni the office ya diaspora ya Nairobi ni yandĩkire notification kwĩ mission ya Saudi Arabia. Notification ndonirio nĩ nyandĩke no kuma hĩndĩ ĩyo kuma 12 January the embassy ya Saudi Arabia ya Kenya ndĩrĩ act Gero jikari na thimu hakuhĩ nĩ makũhũra thimũ. Ribotera Inooro TV kuma Nanga Kakuzi Mitubiri Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira.